Meja. Angalia. Yuko nini bwana? Ingia. Toka potea. Mĩaraho ya ũmũthĩ nĩguo mũmbunge ũyũ aikirio ngono thutha wa ndũgamo ya ihinda gatagatĩ ka maabitha a ũgitĩri na gĩkundi kĩmwe kĩa Nyanake mwena wa Pipeline thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru. Kũratuĩka gĩkaria egwatĩire mũgũnda ũyũ wa eka ithatũ na ũrĩa nĩ wa mĩa wa hau kabere wa Nakuru Mohamed Suru mũgarũ na watho na ekũbangĩte gũtongoria gĩkundi kĩmwe kĩa Nyanake harĩ waki wa nyũmba cia biashara gĩcunjĩ-inĩ kĩa mũgũnda ũyũ. Hii njama ya Gikaria na Mwaniki, mimi nilikuwa mayor, walikuwa councillors wangu, walikuwa wanafuata all properties yangu ile iko hii town, walikuwa wanajaribu kugrab. Akiaria na andĩki a mohoro mwene mũgũnda ũyũ augĩte makoretwo makĩgucania kwa ihinda iraya na gũkinyania nginyagia igoti-inĩ gũkũ akĩũria mũnene wa borithi Hilary Mutyambai kũmũhe ũgitĩri wa kũigana kuona mũtũrĩre wake ũrĩ ũgwati-inĩ. Nataka haki itendeke, Inspector General na Matiang'i wachukue action. Yuko nini bwana? Ingia. Toka potea. Potea uende uingie. Kũringana na munini wa county commander wa Nakuru Kirunyali Mbitu, gĩkaria egũthiĩ na mbere kũhingĩrwo ceceni-inĩ ĩmwe ya borithi na ĩrĩa ĩtanahithũrio nginyagia mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte rĩrĩa agakinyio igoti-inĩ. Kama walinda usalama ndio tukaweza kufika hapa. Tulipofika hapa ikawa tutachukua hatua kulingana na sheria, kwa sababu angengojea kama kesi mpaka ise kotini ndio ana ruhusa kunjeka kwa mwenyewe. Thengia wa maya kũratuĩka mũmbunge ũyũ na wagũmĩirwo nĩ thitango ya gũtharĩkĩra OCS wa Bondeni ũmũthĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũmũikia ngono. Rĩrĩ ti rĩa mbere mũmbunge ũyũ arekora hatĩka-inĩ ĩkonainie na mĩgũnda ya mũingĩ kuona mweri wa mwambĩrĩrio mwaka ũyũ no erĩga gũikio ngono rĩngĩ na akĩgũmĩrwo nĩ thitango nyanya cia kwĩgwatĩra mĩgũnda na njĩra cia ngungo kũrĩa thutha mũtheri acokire akĩrekererio. Handũ-inĩ ha metha ndĩku ya mohoro ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Wambui.